Amen. Ukakururia na Jeff. Etagwo wote. Jeffasi. Wako wapi? Nakururia. Ciana ici tu Ngai ni amarathimite nĩ mathomaga gũkũ. Inyuĩ mumetaga bloga no nĩ nyonaga me wĩra. Andũ aya Ngai ni amarathimite. Na Ngai ni aramateithirie maraheo silver button ni YouTube. Ũngĩona mũndũ ahetwo eno nĩ kuga ena kanyamu araingĩria rĩu. Nĩ kuga ena kanyamu areka atĩa? Araingĩria. Ona JCM TV nĩ tũraheirwo na yakwa. Rĩu ona ningĩ mũhoera ona ndino ta ndehoera. Kandi mũhoera mũcoka mũhoere. Ti. Ona itũĩ kũrĩa ofisi yake ana nĩ tũragĩire na tugacokeria Ngai ngatho. This is a recognition all the way from kuria YouTube ikoragwo. Uguo nĩ kuga kururia nĩ oĩkaine. Gwĩtagwo atĩa YouTube ikoragwo ane United States of America. Gĩtongania rĩ gũtwara kũu rĩrĩ ũrĩthie. Rĩu kururia nĩ oĩkaine kũu. Ona ĩno ĩkĩandĩkwo kũu yandĩkagwo nĩ kamũndũ gakiuga kururi. Na nĩ maraheirwo eno na Jeffasi na Kena yake. Githe toega andũ aya itu tugakira Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũmarathima. Ino nayo nĩ ya Mururi TV. Na mabirio uguo na itherũ. Tiga kuonaga na kaya ukamahũthia. O makĩheana kamucene kau mũciĩ nĩ kamucene. Mũtu wega atĩa? Mũtu kaingĩra. Rĩu aya nĩ marona kanyamu. No matigĩkĩnjinda. Asa niĩ ndakĩambĩtie tene. Nĩ ithe ndiambĩtie tene. Niĩ mĩaka ena rĩ. Rĩu itu ina miaka yakwa ina miaka almost miaka 7. Na rĩrĩa twambirie kũhunjia kũraga tondũ rĩu ĩkĩambũrũrũka biũ. Ona inyuĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na Ngai nĩ ekũmũtwara kũraihu. We want to speak a blessing to your life in Jesus name. Mutageuka pande hii tuombe. Amen. Tulie maru nyona kedi munene. Amen. Situelekeze mikono tuambie Mungu asante. Iro cio toro ya moko kenera kirathimo kiene. Ya kukirorete guka. Father, in the name of Jesus Christ, we come before you to thank you. The Bible says that you love a blessing that comes from our mouth. When we say thank you, it is a blessing that we speak in us. For remembering these great young men who are doing so hard to make it in life. Nitondo Ngai wa kuona kĩo kĩao na kwĩrutanĩria. Uramethera thĩ imere nĩ wega nĩ twacokia ngatho. Thank you for these battles that has come in their lives. Ndahoya mwathani ona magakinyire ya milioni 1 ya andũ 500,000. Ngai witũ thiĩ na mbere na kũmarathima. May this become an avenue of livelihood in their lives. Ngai witũ mateithie ona mahũthio ona mameno ona marumo. Ngai witũ kamekagira ngoro ya kũmaririkania. They are there to work hard. Amũkĩra ngumo ciothe na ũgoci. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sasa unakataa kupiga makofi upeleke wapi mikono? Amen. Ngai witũ athi na mbere na kũmũrathima. Na aya mathurire gũtũra kwa Ngai makiuga matikauma. Arĩa angĩ makĩragwo rarate. Mwena ngatho. Ni ndigĩkĩona kĩndũ mũcoke muge nĩgĩti gũkĩhihinyu. Mũkĩhikanie. Rĩu ona wa mokwaria mũirĩtu muonagie. Tene aroka eha. Ĩtĩkĩra ikũrũria tu. Na nĩguo yuthi uma nyingĩ. Yuthi eto ndũnaumĩra. He maũndũ merĩ matũmaga wae kũhikania tene. Kwaga kuumĩra, kwaga kwaria na kwaga gũtigwo kanitha hani. No kwa arĩa mabatie kũhika matigwo kanitha hani. Praise the name of the Lord. We are so happy. Happy year of Thanksgiving. Amen.